Thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka ikaya rĩa kairĩtu ka mĩaka 17 karĩa kerĩga kũnyamario na gũitĩrĩrio acidi Keno kaunti-inĩ ya Murang'a. Hizi hizi mifupa zote ziko nje, hazina hata tendo, zimebaki hapo, zote zilikuwa zime Rĩu ambunge atumia kuma kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti Betty Maina mahete maabitha a borithi mwena wa Kabati thikũ 7 makorwo methanĩte na ekũĩrwo arĩa matabanirie gĩko kĩu. Marĩtie rĩrĩa macereire kairĩtu kau thibitarĩ-inĩ na gũtongoria mĩhang'o ya gũgacangithĩria mbeca. Ngari nĩ yanyitirwo na culprit gũgatuĩka akĩrũga akĩũra. Ngauga atĩrĩrĩ, ngari yothe ĩ bũrũri wa Kenya nĩ registered rungu rwa NTSA, na mũndũ akĩregister ngari nĩ etagio PIN ya KRA na kĩbandĩ gĩake. So all this data is available. Headman wao nĩ ekũmenyekana through gĩbandĩ. Headman wao no onanie mwanake ũyũ twathoma gĩbandĩ gĩkĩ etagwo Njoroge, nyina nĩ Wangũi na kwao nĩ itũra rĩrĩ. We also need, if they have not been able to apprehend the culprit, we need the photos of the culprit so that they be in circulation. Oho nĩmaugĩte ciĩko cia airĩtu anini kũhahamwo nĩ ikoretwo ciongererekete kaunti-inĩ ĩno na gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ kũhoya mũthenya ũmũthĩ, no nĩ kũrĩ kũhoya na gwĩka gĩko. Betty akiuga harĩ bata atongoria na mũingĩ kũnyitanĩra nĩguo kũhũrana na ndeto ici. Na angĩkorwo maandamano hiyo ndio lugha wataelewa ili washike huyo mtu, hiyo lugha mimi najua kuiongea zaidi. Ateti mathiĩ moete placards maandamano na niĩ ndurie ndu ndĩhinge kũrĩa thikũ 2. Kũringana na statistics iria ciraheanirwo nĩ UNICEF, Murang'a nĩyo kaunti ya kerĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya namba citarĩ njega gwakinya nĩ mawaganu ma kũnyita atumia kĩa hinya na gũkorwo makĩhũra atumia, maũndũ marĩa metagwo sexual and gender based violence. Kabati Police Station nĩ thĩinĩ wa Kandara na commander wa borithi wa Kandara nĩ mũtumia, and we plead to you, we are coming before andũ aya othe kana bũrũri ũyũ tũgĩkwĩra na tũgĩkũ request wĩtĩkĩre kũ intervene na kesi ĩno. Mbica ĩrĩa tweyonera haha, niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio, na kĩu nĩ gĩko twagĩrĩirwo gũkũmithia mũno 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 makĩria. Kerĩ, tũcoke tuge ciĩko icio nyingĩ cikoretwo igĩkĩka mũno, maybe nĩ andũ arĩa rĩngĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, arĩa makoretwo makĩhũthĩra indo ta bangi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.